Gũkorwo ũrĩ mũrata wa William Ruto gũkũ Gĩkũyũ-inĩ gũgũkorwo ũrĩ kĩũrĩra nda. Nona kĩboko kĩrĩa mwarimũ akũhũraga okorwo akũhũraga ithano kĩmwe gĩgakũigĩra ũrĩa akwendaga agakwĩra kĩu nĩ kĩũrĩra nda. Ndĩrenda gũgũtarĩra ciũrĩra nda iria twĩ nacio gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Wa mbere, Bishop Ben Kamau wa Watoria athire kũ tondũ nginya ndimuonaga athire kũ nginya ndimuonaga nginya mũndũ ũrĩa wathiĩ athiaga ũguo ũgĩcrora ũguo TikTok ũgĩcrora ũguo ndagĩka 10 ũtacemania na video ya Bishop wanyu athire kũ nĩ atuĩkire kĩũrĩra nda gũkorwo ũrĩ mũthiriti wa William Ruto gũkũ Gĩkũyũ-inĩ andũ arĩa magũkinyĩtie hau ũguo ũcoke ũmagarũrũke ta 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 comment kĩũrĩra nda kĩmwe ũĩ kipotelea tumbo ye kirost of stomach. Ndiĩ ndĩroria kĩũria genuine, bishop athire kũ? Thikũ ici nginya mahunjio ndikiri kai TikTok nao mamenyaga TikTok anga nĩ mamenyaga anga mũndũ ethambwo nĩ andũ ii. Yani the only bishop tuongereteire nake nĩ atuĩkire kĩpotelea tumbo. Arĩka hau kĩorera na kĩrĩa ũĩ ambatie ũguo ndũme ĩno.